Mathogora ma igũrũ ma bataraitha marĩa makũrĩire arimi maitho nĩ ũgwati mũnene ũrĩa wahota gwakĩrĩria kĩng'ũki kĩa ng'aragu matukũ tũrorete, kuona arimi aingĩ rĩu nĩ mehĩtĩte mahota kũremwo nĩ kũgomania ngarama ya indo cia mũthingi ũrĩmi-inĩ ta bataraitha na ndawa, makiuga thogora ũcio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Msimu ya upanzi inajulikana na haiwezi kusongesha, mvua itakuja na inakuja wakati fulani, mbona tungoji? Na hii ni kitu ambayo inatakana iwe imekuwa kwa mpango ya serikali. Si kwamba tunastukia, tunaamkia na kustukia, tunajua ni leo. Hii ni kitu ambayo miaka hizi zote tumejua ikifika wakati fulani tunapanda. Wakati fulani mbolea ikuhi. Sasa wakati haiko, tunaona labda kama kumekuwa na uzembe kwa upande wa serikali. Itacukia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩigĩte arĩmi na kĩagago mwaka ũyũ igũrũ rĩa ũheani wa bataraitha ngũithie marĩhi rĩrĩ kĩmera kĩa mahanda gĩkoretwo gĩtutungĩirie. Thito-inĩ cia irio nyũmũ NCPB, arimi makoragwo makĩgwatĩra mũhuko wa bataraitha ya DAP na thogora wa ciringi 1,200, ĩndĩ rĩu marehũgĩra maya gwikora makiugura na ciringi 3,000. Wafanye emergency importation ya fertilizer ili tupate ile subsidized fertilizer. Tunanunua kwa shilingi 1,800 DAP na hizi zingine, alafu ile top dressing inauzwa shilingi 1,500 kina CN kina uria. Tunataka hizo vitu. Mwaka mũthiru thirikari ningĩ nĩ ĩrĩga kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ ndawa cia ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũritũhĩire arĩmi harĩ kũhĩtana na tũtambi na igunyũ iria ikoretwo ikĩananga mĩgũnda yao. This will result in more than 50% increase in terms of cost of production, producing any commodity in this country, whether for the local market or for export. If we have to go the hunger revolution way, we have to go, because this is about livelihood and we will not let the government take. Kũringana na Ministry ya Ũrĩmi, bũrũri wa Kenya ũkoragwo na arĩmi makinyeria milioni 4.5 na kũrĩa a Kenya milioni 18 makoragwo mehocetie harĩ rũhonge rũrũ na nĩguo kwĩmathĩra ũboco. Mwigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.